Nĩ gĩkundi kĩa arĩmi a makorobia kuma itũũra-inĩ rĩa Nyagĩthũcĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa mokĩrĩte na gũkora makorobia maiyĩtwo na njĩra nene mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi aya maheanĩte mũhiano wa ũici ũrĩa ũhanĩkĩte ũtukũ wa gũkĩa Jumaa na kũrĩa ũmwe kwĩrwo ũmwe aranyitirwo na aruna ake marethara thutha wa kũhobanĩrio mĩgũnda-inĩ mwena ũyũ. Nĩndĩrokire ũguo kama kawaida na ndĩroka ndĩrakora kuna bikibiki ĩpakĩtwe mũgũnda-inĩ gwitũ mũciĩ. Rĩrĩa ndĩrokire ndaũra toci aici marumũrũrũkire kuma mũtĩ igũrũ marambĩrĩria kũra. O niĩ mwene ndĩrambĩrĩria kugĩrĩria mwizi. Nĩrĩa andũ maitũra marokire na tũrabata kũnyita mũici ũmwe ena bikibiki yake. Arĩmi aya maugĩte atĩ aici aya maraingĩra mĩgũnda-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na rĩmwe mũthenya magatua makorobia o rĩrĩ makũra na rĩmwe matarĩ makũru. Moka maingĩra mũtĩ-inĩ ũtukũ nĩ kũbũrũra rĩu matiramenya kũrũ kana twana na nĩ mabũrũra ũgu megũcoka matuĩke bure o bandũ bara mangĩakũra matuĩke magũtũteithia. Arĩmi aya matarĩirie atĩ ekinaĩ mareterera thikũ ĩmwe mbere ya mũthenya wa thoko na kũrĩa maraiya na njĩra ya wanangi na gũtiga hathara nene. Wĩci-inĩ nĩ gũkoragwo magĩtũbũthĩra ũru mũno rĩrĩa mũndũ arĩmire kĩndũ gĩake bandũ mũndũ ecirie bũrĩa kũruta wĩra na kĩo gĩake atĩ wĩra wake we aratageti kuoya kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ bandũ warute wĩra na binya wake tondũ nĩ maratũbĩtĩria mũno tondũ mũndũ ona no agĩkue ngoro auge ndebota kũbanda mĩkorobia ĩno. Rĩu morĩtie honge cia ũgitĩri kwa makinya ma naihenya na kũrũgamia wendia wa makorobia kũrĩ andũ arĩa matarĩ na marũa ma ũgũri na nĩguo arĩa matarĩ matarĩrie kũrĩa marutaga makorobia maya. Na bĩndĩ ĩrĩa mĩtĩ ĩno yatuĩka ithuĩ makorobia maya tũtigũtua twendie nĩ tũrakora tũna thĩna ũmwe mũingĩ mũno. Ningĩ nĩ tũngĩboya thirikari ĩtĩkĩre gũtwebereria brokers thĩinĩ wa makorobia tondũ broker nacio nĩ ciratũma makorobia magatuĩka atĩ nĩ marĩyo. Maugĩte atĩ ũici ũyũ wĩhĩrĩirie matũũra-inĩ o rĩrĩa arĩmi aingĩ manjĩtie kũrĩma na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũratĩri Nyagĩthũcĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.